Kurari na nduhiu ngemi ona ndumo nene itũra-inĩ rĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua hindi ya igongona rirarĩ igemu marĩa gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia akĩhumbwo mathaga ma ũtongoria wa ndundu ya Agĩkũyũ na oho akĩrathimirwo mũthĩgi wake nĩ athamaki a rũrĩrĩ rũrũ rwa Ũgĩkũyũ. Ngemi na irurumĩri nĩcio irathanaga thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kahĩa kũrĩa igongona rĩrĩ rĩratabanagĩrio, kũrĩa athuri a Gĩkũyũ a kĩama matongoretio nĩ athamaki atatũ marekinyĩtie gwĩkĩra wĩira atĩ gavana Kimemia nĩ aheo rũtha rwa gũtongoria magongona ma ndundu ya kĩama bũrũri wothe kũndũ warũma. Mũthĩgi ũrĩa ũmwe wa igongona na nĩguo twarigia naguo nĩ wa kũrathimĩra mũtongoria witũ Francis Thoita Kimemia na niguo akorwo ena muthegi wa gutungata wa guthamakaga wa gukoragwo agicira macira maria me mathayo ona gutuithania na makiria ya gutarana. Ni twarathimira miaki 13 ya itura riri ria Nyandarua nigetha mithegi iyo imatongorie ihinda riothe mararuta wira wa thuri na wa muingi. Akinengereria muthegi uyu ni athamaki Dominic Ng'era, Thiong'o wa Gĩtaũ, Kariuki wa Kabui hamwe nake muikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya kĩama bũrũri-inĩ Ndung'u wa Gaithuma. Kimemia ni arathĩrĩirio gutongoria utambia wa injiri ya thayũ, ũrũmwe o hamwe na wendani kũrĩ bũrũri wothe wa Gĩkũyũ na Mũmbi o handũ hothe warũma. Thutha wa kũiyũkia muthegi ucio, Kimemia ni areranĩire kũhingia wendi wa ndundu ya athuri a kĩama na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ni warũmbũiyo na njĩra ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa matũra o hamwe na kũrũa na ungumania. Nĩ ishara ya gĩtĩo mũno harĩ rũrĩrĩ rwitũ kũheo muthegi ta ũyũ nĩgetha hote kũrũgamĩrĩra kĩhoto harĩa kĩrĩ, gũcira macira na kĩhoto ona hasa kuona atĩ nĩ kwagĩa na maendeleo thĩinĩ wa kũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũrĩ. Thĩinĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, muthegi ũheanagwo nĩ athamaki na ũrathimagĩrwo mũthuri ũthũrimĩtwo na akonekana nĩ akinyĩtie ikĩro cia gũtongoria ndundu ya athuri harĩ ũruti wa magongona, na thabarĩ ĩno yanjagia mũrutĩrwo igongona aruta ngoima ĩtarĩ kameni na ĩgetĩkĩrĩka nĩ athuri amũre. Thutha wa gavana wa Nyandarua Thoita wa Kimemia kũhumbwo gĩthii na kũrathimĩrwo mũthegi wake nĩ athamaki a Gĩkũyũ a ndundu ya kĩama rĩu nĩ atuĩka mũtongoria na nĩ aheo rũtha rwa gũtongoria na gũtabania magongona ma ũndũire wa Gĩkũyũ bũrũri wothe harĩa warũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.